naguo taruriri mucine tawa garukanire fi yes taruo no natuga gohoro wa family family iria nyingi ona ngitara kuma haha uge no ne family ne muci wa mbere wa kero wa gatatu no gukora ti ule twakoraga tene ati muci wina ithe wina nyina wina ciana othe ne manyitanire kaingĩ nĩ ũgũkora mĩciĩ mĩingĩ na ngũĩ ũgakora nginya rĩu ithe ũrĩa wabataire gũkorwo anyitĩrĩire mũciĩ nĩwe head of the house ona nĩ aremirwo nona rĩu ciana icio irakũra kũu irakũra itarĩ na kĩonereria kĩega nona rĩu ona okorwo no tũkiuge ũhoro wa kanithani ciana ici no nona itinakũra ikĩonagio gũthiĩ kanitha kana gũthiĩ ũrĩa ibataire kũrũgama igakorwo ciana ici tondũ mũciĩ ndũrũgamĩte wega nĩ ciatuĩka exposed na maũndũ ma ndawa na njohi tene mũno nginya ũkorage mwana wa mĩaka 10 nĩ anjirie kũnyua na tondũ rĩu mũciĩ nĩ ũgayũkanĩte na ũyũ ũkagayũkana community yothe ĩgakorwo nĩ ĩgayũkanĩte mwana ũyũ ũranyua ndawa arĩ wa mĩaka 12 ũrĩ ũrĩa mũthuri ta ũyũ angĩrũgamire amwĩre we tiga kũnyua ndawa na ici tũtiendaga ona nĩ tũkũmũtwara igoti nona ndĩ mũciari rĩu tũgakiuga niĩ ndoraga ngona kĩhumo mũciĩ tondũ nĩ wagayũkanire mĩciĩ nĩ yathũkire rĩu hau nĩho twĩna thĩna no of course gũkĩrĩ maũndũ mangĩ maingĩ yes na nĩtũkũra nĩ ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo parenting coke tũranĩtĩrĩrĩ ũreri ũrĩa ũrekwo nĩ aciari thikũ ici harĩ gũtigĩrĩra atĩ mũciari nĩ atara mwana wake rĩ ũndũ ũcio wothe ũhana atĩ na nĩ hatũ mheshimiwa nĩ hatũhĩtĩirie ũhoro wa njohi nĩ kuuga nĩ ũhoro wa twambĩrĩirie kũraihu na kũringana na ndariri iria ndĩronire cia arutwo wiki ĩrathirire gwatuĩkire gĩcigo gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya 24% nĩ ndĩronire Western nĩo matongoretie magacokwo nĩ Nyanza Rift Valley tũgagĩũka Mombasa tũgagĩcoka namba 4 hau harĩa kũratuĩka gĩcigo gĩkĩ gitũ gĩa Central na mũno gũkũ tũkĩrĩ atĩ thĩinĩ wa andũ 100 andũ ana andũ 28 nĩ makoretwo na ũhoro wa ũnyui wa njohi tũtari ũhoro wa 24% na ti namba njega ona gũtuĩka ndari icio nĩ cirakĩonania ithuĩ gĩcigo gĩkĩ gĩa Mount Kenya arũme nĩo magũmĩirwo vis-a-vis na Rift Valley ndĩronire matwarana percent ya atumia na athuri a mangĩ kũrĩta igana-inĩ no gũkũ gwitũ gwakorwo nĩ kĩrĩa ũhoro wa njohi tondũ no tũgweta mũrimũ ũrĩa ũngĩ na nĩ hĩndĩ njega tũkiuge njohi ĩrĩa ĩranyuo thaa ici niĩ ndĩmĩtaraga nĩ mũrimũ na mũndũ ũcio kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũmwenda no ũngĩona mũndũ akĩnyua njohi nĩ kĩrĩa twĩtaga na gĩthũngũ symptoms he thĩna ũrĩa wĩ thĩinĩ wake rĩngĩ mũndũ anyua njohi nĩ mwanake ũthomire aga wĩra rĩngĩ nĩ mũndũ ũkũrire o thĩinĩ wa kĩhiko kĩarehe thĩna agĩa na ndigano aremwo kũnina ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ mũndũ hihi maũndũ marĩa atanyĩte gwakorwo ekĩte arora rika rĩake akona tarĩ mũtigire mũno rĩu akona no ohoreire njohi-inĩ rĩngĩ nĩ mũndũ hihi maica make marathiĩte wega marahitana itha kĩbiacara itha kĩwĩra akona kũrĩa angĩũrĩra nĩ kwa njohi na tuge njohi ĩno hihi onekererwo gũkũ gĩcigo kĩa Mount Kenya hihi no tuge nĩ tayarĩ na kaũndũ kanini ka ũteti andũ arĩa twĩkaga history tũiguaga andũ metagwo aborigines nĩo marĩ ene America na meheririo kũu na njohi nĩ njũĩ Chris nĩo andũ metagwo Red Indians nĩo marĩ ene America na mehurirwo na njohi kuona gũkũ kwĩ njohi ciarehetwo citarĩ njega ci cia kũhukia rũrĩrĩ ici cia andũ aitũ mahuke na rĩu ũngĩrora percentage ya anake nĩyo nene tondũ kũratuĩka anake a gĩcigo gĩkĩ a mĩaka 18 kinya mĩaka 20 nĩho mambagĩrĩria njohi na Chris nĩ agũkwĩra tũkoragwo na level inya cia njohi ĩrĩa tarĩu mũndũ anyuaga kanini ĩyo tũkamĩta experiment mũndũ ũrageria kũnyua kanini ũguo tukina namba nyingĩ andũ aingĩ marĩa me hau wakĩnyuanga ũgathiĩ harĩa hagĩetagwo socio nĩ kuuga atĩ rĩu no nginya maũndũ maku ũkorwo ũgĩka kaũndũ ga socio gagũkorwo nĩ mũndũ arĩa mũceraga na ũrĩa socio rĩu oima hau ũgagĩkorwo na kĩndũ kĩngĩ twĩtaga behavior nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ watuĩka mũtugo wa o mũthenya atĩ warĩkia mawĩra maku no nginya ũgathiĩ handũ he njohi rĩu nĩ ũtuĩkire wa mũtugo wa njohi rĩu ũgagĩcoka ũkarigĩrĩria nĩ ĩrĩa twĩtaga addiction nĩyo Christmas akĩrio gũteithia na kĩacio rĩu addiction watuĩka nĩ waingĩra harĩa rĩu acio nĩo tũraiga arĩa arwaru acio nĩo tũrageria gũteithia na ikĩ tũraiga ta thirikari tũnyitanĩte no rĩu twĩta gũkũ nyathũ na twĩkĩte rĩu twanyitanĩire thirikari na kanitha tũkiuga rĩu nĩtume kanitha-inĩ ici cia kĩrĩ tũthiĩ kũrĩa gwĩtagwo madukani hau ĩranyuĩrwo rĩ hau nĩho twambaga gĩthomo na nĩ tũrona gĩciara maciaro
tondu riu andu acio ni aingire ndionire tondu riu ni mweri wa gatatu kuma twambiriria kanisa madukani muno twina wa karuga ka nyungu twina ingi haria Gikuni twina ingi haria Nyathuna turonire andu aingira meku ni wendo makoragwo matari mamitu micie ringi ukoni ndi wa kanitha mwanake wako ni ingirire njohine kana bangi-ini tondu guku kiria kinyuagwo muno ni wine and spirit icio ciitagwo tunuthu na bangi icio nicio ciranyuo muno itura riri ringi ukona mwana ucio ndaraheo wendo uria wagirire ringi ona twakorwo hihi turia kanitha ni turenda kuhitha mundu ucio no riria twamwitikira na twambia kumuona tari mundu tori ungi tari mundu ungi korwo na thina tori ungi ni maetikira na makambia kuumira na makambia kwiyaria na makambia tari uria twambiririe tigure ona riu ni andu atheru ni andu metikite kinya gucoka mawira-ini tondu njitiganitie no korwo no tukurwa na njohi na kuhinga ithabu kindu kiria kina bata ni kindu gitagwo behavior change ni kurwa mundu wa anywe njohi thiki okumurera mheshimiwa atiri Christmas ni tori horo kindu gigwitwo underlying issues na mheshimiwa ni acigutiriria ati andu acio ni magite wendo andu acio ni magite kurungwo na njira iria yagirire magekora into the fourth stage iria uga niyo tugwita addiction rurwa addiction rukoragwo tondu no heanite rugano rwaku no gakiuga ati wanekora hatikaini teo rurwa addiction rukoragwo rwikuna process ya addiction ikoragwo ihana kwenda kwambia hau muheci uga uhoro wa underlying issues to tariu guku twi rehabilitation ona andu aria marageria guteithia andu acio ni makona maundu mangi maingi muno haria ngugite uhoro ta wa family andu acio mena childhood traumas kuri andu makona childhood traumas mundu agakorwo ni athomire ona we orona ario sawa ni athire nginya college no he maundu maingi ahitukiire kuria thutha atoire a suppress na riria anjia kunywa njohi tondu ithuothe tukianjagia that stage experimentally we agakorwo ni arathi very fast into addiction agakorwo njohi ni atuika ta ndawa kuri self medication nikiorona amwe ni mathiaga magasinki into addiction na aria angi matoire manywa njohi mario social stage ero muheshimiwa uga riu uria ithuĩ twikaga ta counselors ta gukuri ni kugeria kumenya underlying issues ni tondu uyu mundu wa mbere ena different issues mundu wa keri ena different issues koguo as a counselor ni no muhaka ngageria kumenya guikara thi nake ta riu guku no na counselor magikara thi nao ukamenya niki giathire na mbere tondu mundu andu othe matihitukire maundu ma nona ruo rwa addiction ni uguoria ri mbere ru affectaga we mwene na inyuothe ta family mugatuika affected na inyuothe ta community mugatuika affected na nikiorona nginya riu politicians mari so much involved the ministry of health ni so much involved we mwene ri waje kunywa njohi ri physically na mentally you are affected uria meciria maku na nikionaga riu andu aria ingi mari urona mundu ari mungi muno ni amuico urakora mundu ucio nginya ona githoma ndangihota kuriki tondu meciria maku your brain is rewired mucenjagia meciria maku kuma reward system iria ibataire gukorwo iri natural ugakorwo kiria kirakuriward no njohi kana bangi kana muguka kana ndawa iri nona ugakora the family, the whole family ireciria uhoro waku na nikio wonaga nginya tari utago kutige tukimathondeka tuthondekaga family inyuothe tukamwita na no nyende nginya muheci mugeka program iyo mutigaikie family nja mete yo na no arwaru na no hotore muheci atiriri niki gatumire thirikari yo this initiative tondu ariri ni akinyete handu riu I think the government ikauga atiriri ni tuya undu uyu wita undu witu ni tugutithiriria andu aria marakumana na unyui uthiri wa dawa cia kulevya utare thirikari ni ikoragwo responsible maundu-ini mothe tariu ria twakorwo na andu aingi marika thiini wa thino wa njohi ni uguririkana ta wiki igiri thiru ni turari na andu hakuhi 21 marakuire kuria Kirinyaga na atano ao marate maitho ucio ni thina gwi thirikari tondu thirikari ni yagirwo kurora maundu maku ndiwamenya ni yagirwo kurora ugima waku wa mwiri ni yagirwo kurora ati andu ayo ni agima na nikio thirikari riria kwina thina wa njohi ona ni hutie tondu tariu ngirora riria na kitu manywa njohi muno nitugwa kindu gitagwo labor force nitugwa andu akuruta wira na nitugukorwo ningi na hathara nene ya kumathondeka
na ningĩ andũ aya matuĩka dependent umenye andũ arĩ nĩ agima mũndũ nĩ arenda kũrĩa nĩ arenda family yake gũsurvive nĩ arenda maũndũ ta mau rĩrĩa rĩu mũndũ ta ũyũ akorwo atĩ ndarĩ na woni no ijukumu gwĩ thirikari tondũ mũndũ ũyũ rĩrĩa angĩkorwo tani no ngwĩre ta MCA rĩu kĩrĩa kĩhutagia rĩ tondũ mũndũ angĩkorwo nĩ arahota kũrũgamĩrĩra family yake rĩ mũtigũtinda mũgĩthumbũrana ũhoro wa basarĩ ndũgũtinda ũkĩthumbũrana atĩ tondũ rĩrĩa wanyua njohi ĩthũkagia indo ciaku ĩgathũkia maũndũ maku rĩu no nginya ũrĩ depend na andũ arĩa angĩ koguo no nginya ĩngĩ mwana okorwo nĩ kũrĩa hihi mũthuri nĩwe kĩongo gĩa family nĩ anyuire njohi nĩ ici citigũkorwo cigĩthiĩ cukuru koguo ciana ici nĩ cigũgũkora we ta MCA no ũrĩa tũngĩnina ũhoro wa njohi mũthuri akorwo nĩ akũhota kĩrĩa arahonokia gũthomithia ciana ciake gũcihe gĩa kũrĩa gũcihe gĩa kwĩhumba ũcio nĩ thĩna wa twĩherera koguo nĩkĩo thirikari ĩingagĩrĩra nĩguo ningĩ ũmenye nĩ gũkoragwo na ũhoro wa kinya mĩtino ya barabara ũngĩrora njohi mathĩna mayo rĩrĩa tũgũthiĩ na hau mbere tũrie nĩ mathĩna marĩkũ macũngagĩrwo nĩ andũ kũnyua njohi one of the thing nĩ tũgũkorwo na mĩtino ya barabara nĩ tũkoragwo na ngũĩ nĩ tũkoragwo na mbara cia kĩmũciĩ ũkaigua andũ nĩ moraganire na nĩ wendi wa thirikari andũ maikare na thayũ tondũ rĩrĩa mwathi mwatihania rĩ nĩ jukumu rĩu ningĩ ya thirikari gũtwara thibitarĩ nĩ thirikari nĩ jukumu ya thirikari gũthondeka no tũngĩgirĩrĩria rĩ nĩguo angĩkorwo wega na no ngwĩre twĩna ciana nyingĩ ta rĩu hĩndĩ ĩngĩ ndĩracerete kũrĩa Kiambu for hospital ndĩrakorire wodi igĩrĩ cihũrĩte anake aitũ anduthi na makwĩra ingĩ rĩngĩ nĩ aranyua kĩndũ aranyua mitino mingĩ rĩu ĩrĩa anake me kũu rĩngĩ ũmwe wanjĩrire ona ndonaga bara nĩ ya confess nĩ anyuĩte rĩu nona nĩ acũngĩrĩria kunĩka magũrũ acurio kũrĩa na kũndũ ananyua gacohi kau rĩ na nĩkĩo tũraiga ona no tũre kuaga igoti rĩa njohi tondũ rĩu no igoti rĩa njohi no gũthondeka andũ aya kwĩna goro mũno gũkĩra igoti rĩrĩa mũraheo rĩa njohi ningĩ gwakorwo njohi ĩno ĩngĩ ona ĩna ti kĩndũ gĩthondeke ti kĩndũ gĩtwarĩtwo gĩgacekwo tondũ nĩ kuona kwĩ nyamũ andũ marethondekera mĩciĩ cikareherwo andũ koguo no wone kinya ĩna thumu na nĩkĩo nona andũ aitũ marathiĩ hihi magathiĩ mathirĩte ũkona kinya mũndũ nĩ athiĩ agwa atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Christmas harĩ kĩndũ thirikari ndaiguire ya gwĩta gĩgwĩtwo njohi ĩno ĩgwĩtwo second generation na kurerikana ni iranina andu makiria njohi ya second generation ni kuri njohi njega na ni kuri njohi njũru kana njohi no njohi niĩ rĩu ta as an addiction counselor ni mbere njohi nĩ njohi tondũ kana nĩ njohi ya mũrati na kana nĩ njohi ya cuba kana nĩ second ka third njohi ĩthondeketwo na ithano twambe twelewane na ithano ĩyo nĩ ĩtũmaga mũndũ aigue kĩũndũ kĩu mũndũ aiguaga no rĩu hau ũroria rĩ kana second generation kana third generation nĩ njohi njohi ĩno rĩu tuge ĩno first generation ĩno ĩthondekirwo na kambuni rĩ ĩno ĩthondekirwo yahĩtũkĩra KBS ĩno ĩhĩtũkĩire ya maũndũ mothe ma KRA nĩ ĩkĩtwo maũndũ mothe ma thirikari nĩ ĩkĩtwo rĩ njohi ĩyo ndĩngĩkũthũkia ũrĩa second generation ĩkĩgũthũkia tondũ second generation ta rĩu njohi ĩranyuĩtwo Kĩrĩnyaga rĩ ĩyo na ti ithano nĩ methano na the only alcohol ĩbataire consume nĩ mũndũ rĩ nĩ methano rĩ nĩ ĩtũmaga ũre nginya maimũ na nĩkĩo wonaga rĩu ta acio maranyuĩte Kĩrĩnyaga nginya mamba kũheo gacohi ethano nĩgetha metabolism rĩ yambe ĩtige methano ĩtige kũ break down tondũ na nĩkĩo ũrona nginya watho maya thirikari ĩraheanire harĩ directive icio 25 nĩ yaugire twambe tũhinge license ciothe cia manufacturers nĩgetha andũ othe mara manufacture njohi ĩgathiagĩra through quality standards na KBS ĩgakorwo nĩ ya verify kĩrĩa gĩothe kĩrahũthĩka njohi tondũ ta rĩu kwĩna kambuni nyingĩ mũno gũkũ Kiambu irathondekera njohi nginya mĩciĩ njohi ĩyo nĩ yahĩtũkĩrio quality standards no nĩ ũkũmĩkora ĩkĩendio kaunta-inĩ gũkũ Ruaka gũkũ Karura gũkũ Wangigĩ no njohi ĩno ona ndĩnahĩtũkĩrio kĩrĩa so tukiuga kwĩ njohi njega kana kwĩ njohi njũru nĩ tũririkanage okorwo njohi nĩ ĩhĩtũkĩirio through all the processes cia thirikari tutikuga nĩ njega tondũ eventually njohi nĩ addictive njohi nĩ very addictive na ũngĩnyua njohi kĩndũ gĩothe ũngĩhũthĩra excessively nĩ hena thĩna na o harĩa mũhecia anjirie uga atĩrĩrĩ ũngĩkorwo ũranyua njohi na wĩna underlying issues the risk of addiction is very high
kuone njira mundu wothe angejuria njohi nĩ njega kana njohi nĩ njũru gũkwĩra wokinyua rĩ ririkana njohi no ũtuĩke addicted ona nĩ ikoragwo yandĩkĩtwo ho it's addictive no ũtuĩke addicted tondũ nĩ ĩracenjia kĩ your brain reward system good kĩndũ tũngiuga kĩndũ kĩngĩ mũgĩkũigire kĩndũ kĩngĩ kĩũru nĩ thumu nĩguo na ĩngĩkorwo atĩ nĩ ĩrĩa njega wanyua nyingĩ nĩ yatuĩka thumu ona soda ũngĩnyua nyingĩ koguo nĩ ũcio thĩna ũcio nĩguo tũngiuga ũndũ ũmwe mũru wa njohi na kĩndũ kĩmwe kĩa njohi yoyaga mathaa maku ĩkoya ũgima waku wa mwĩrĩ na ĩkoya resources ciaku rĩu nona mũndũ ũcio nĩ atigwo na ta rĩu kĩrĩa twĩna ruo nakĩo nĩ ciana ici nyinyi tondũ rĩu ũrona tene ithuĩ tũgĩkũra ndũngĩonire mũndũ mũnini teenager akĩingĩra njohi no rĩu tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte so nĩ ĩroneka mũno ũrĩa kĩndũ kĩngĩ kũrĩ andũ noguo kĩngĩtuĩka kĩa kwambicwo atĩ mwana ũcio nĩ agũthiĩ supermarket ihinda oe kawaini harĩ kawaini spirits na agekĩre maĩ-inĩ no muona ena tarĩ tũmaĩ no ehe gacohi ekĩrire maĩ-inĩ marĩkũ rĩu mwana ũcio na thukuru ndehota gũconcentrate ndehota gũkorwo tondũ one njohi kĩrĩa wanyua njohi na nĩ wega eroreri itũ namenye gĩũkaga kĩndũ gĩothe wĩingĩria mũtwe kana mwĩrĩ-inĩ waku gĩũkaga kuota kana gũcenjia mũrutĩre waku wa wĩra okorwo njohi mũno kũringana tiga rĩu tũtaima na mathaa nĩ tũngĩarora o kĩrathi kĩa njohi tau he njohi ĩthiaga kũgũra meciria na nĩkĩo wona rĩngĩ mũndũ ndaraigua ũngĩthiĩ kwa njohi andũ nĩ managĩrĩra mũno tondũ kũigua gwaku nĩ kũafektirwo nĩ njohi ĩrĩa muonere waku na nĩkĩo wona rĩngĩ mũndũ ona mekaga mũtino tondũ maitho maku nĩ maafektirwo ũrĩa ũroraga koguo na ndũrahota kũ make judgment ka ngari ĩno ĩ hakuhĩ kana ĩ hanene koguo no kĩhĩtũka ndũrahota gwĩka atĩ kwa ingĩ ci affectaga icio nĩ meciria na ũmenye meciria nĩmo maũndũ mothe kwa ingĩ ci affectaga rĩrĩa twĩtaga internal organ kwĩ njohi kũringana nĩkĩo thirikari iraiga no nginya tũkorwo tukimenya andũ marathondeka kĩ tondũ he njohi ĩgũthiĩ ĩambie gũthũkia higo tondũ njohi ĩmwe na nĩkĩo meragwo ona ũgĩthondeka cuba na ndĩramakire mũno research ndĩronire kĩonanio TV-inĩ no nginya wĩkĩre kĩrĩa twĩtaga alcoholic content ũkaiga njohi ĩno ũngĩnyua rĩ ĩna 40% ĩna 30% rĩu cirathimagwo ũgakorwo harĩa handĩkĩtwo 10 no ĩna 20 rĩu ũgwati ũcio nĩkĩ wanyua njohi ĩyo rĩ yukaga thakame-inĩ thakame yaku wekĩra ũrũrũ kana wekĩra poison ĩkaremwo gũthambia higo ciaku cikaremwo gũthambia gĩko kĩrĩa na nĩkĩo ũiguaga mũndũ nĩ athiĩ agwo rĩmwe tondũ higo ciake nĩ ciathũkana nĩ ciathũkirio nĩ thumu ũrĩa wĩ njohi-inĩ ĩrĩa na nĩkĩo wona rĩngĩ mũndũ amenyua mũno ĩyũkaga part ya thakame system yaku nĩ warogire thakame yaku rĩrĩa wona mũndũ akĩinaina na reason ya gũkũra kwa andũ mokaga kinya na gathitima hĩndĩ ĩyo nĩ thakame circulation ya thakame yaku ũtanyuĩte njohi ĩyo nĩ affectĩtwo na nĩkĩo wona mũndũ akĩinaina kwĩ angĩ matanyuĩte njohi ĩyo mationaga toro tondũ brain ciaku umenye toro ũkaga meciria-inĩ na angĩkorwo meciria maku nĩ ma-affectirwo nĩ mũnyuĩre wa njohi koguo matingĩhota kũrelax nĩguo ũkome matabindĩtwo njohi atĩrĩrĩ Crispus tũrĩ hau mũcukuru nĩtũtarĩria some of the signs iria andũ aya tũngiuga mahũthagĩra njohi ici na makĩria ndawa ici mekoraga nacio ũgakora mũndũ atahũthĩrĩte nĩ arainaina mũndũ ũcio meciria make matirĩ stable mũndũ ũcio ũngĩjĩtĩkĩria no tuge nĩ mũndũ addicted na tuga addicted nĩ tũcoke harĩa thutha tũranie atĩrĩrĩ sensitization ya ũhoro wĩgiĩ njohi nĩ hĩndĩ ĩrekwo right now in the country nĩ tũkinyĩte handũ tũkona ta tũbĩndĩte tondũ tũramĩka no tuge a bit too late kwarĩria andũ ũhoro wĩgiĩ njohi na effect ciayo okay tũtingiuga twĩ too late tondũ andũ nĩ matũire marĩtie ũhoro wa njohi ũrĩa tũtarĩ tweka nĩ thaa ici kũrekwo atĩ thirikari tarĩu ũguo mũheci arauga nĩ maranyitana na kanitha makanyitana na rehab makanyitana na county government everybody is multi-sector mona na he kaũndũ mheshimiwa augire haha auga atĩrĩrĩ ũhoro wa availability ya njohi for instance for a long time nĩ njiguĩte andũ makiuga njohi ndĩbataire gũitwo irabu itibataire kũhingwo no one thing mũheci matiaingĩragĩrĩra njohi nĩ marĩa nini tondũ
ndiarĩ available ona ithe tũkĩingĩra njohi-inĩ tũingĩraga tondũ tũtiingĩraga tondũ irabu itiarĩ rĩrĩa gwokire tũcoki tũnini twa tũratathi twa 10 na kĩbaũ hau nĩho twaingĩrĩire njohi na at that time nĩrĩo sensitization ĩngĩanjirie gwĩkwo no ndĩanjirie gwĩkwo Mutubo laws andũ nĩ maririe mũno ũhoro wa njohi no gũtiarĩ na maybe proper good government ĩkĩfail na rĩu thaa ici nĩ ta hĩndĩ that Mutubo law ĩrekatĩa so tũtingiuga twĩ too late. We are not too late. It is never too late. Yes. Na the campaign yerepo thaa ici kono uririkane uria campaign ya HIV/AIDS yekirwo kana campaign ya TB uria yekirwo thirikari it was all over mundu wothe ni aragia tondu kwi hindi kwari na a lot of stigma ona murimu ndu amenyekaga no uria andu marathi makiaragia makaria uhoro wa guo ri ukamenyeka na riu niona ni the deputy president akiuga mbere ya TV ati ni atete three brothers ni undu wa njohi miaka iri mithiru ri ni angiaugire uguo no riu he is bold enough ni urona nginya andu angi na angi aingi maroka makauga ciana ciao andu anene no ana niki ni tondu riu ni turari uhoro ucio the government, the church, everyone is talking about it. So it's not too late. Lea ndirari ha kifishiko riria Pastor Dorcas yoki kwaihurĩtio nona and that is the initiative ya MCA, the community, Ministry of Health, all the mariko na andu acio mokite kuheo teithio nima thaa igiri andu ni makinyite na function ya njagi hakuhi thaa ithano twari na medical camp so it's not too late Kariuki kindu kingĩ kĩrĩa wega nĩ thirikari hĩndĩ ĩrĩa mamenyire cibu thigari nĩo maigĩte irabu icio na nĩkĩo kũrerio rĩu nĩ policies icio cirarorwo rĩ okorwo we wĩ wa thirikari choose kũrutĩra thirikari no kũndũ tondũ kĩrabu ũmenye mawatho mamwe mau Chris aiga ma mũtutho marĩ ma kũrutĩka wĩra tondu implementa arĩa maigwo kũrora nĩo me thĩinĩ wa ũcio ĩrĩa wakora atĩ ndirakorire nĩ Kĩrĩnyaga kana nĩ Nyeri ndaiguire thigari nyingĩ nĩ wene irabu koguo ona angĩkorwo andũ nĩ mekũrehe kĩndũ kĩũru ona angĩkorwo andũ a mathaa matikũiga mũndũ nĩ wagĩrĩirwo kũmahingĩra kana wagĩrĩirwo gũthiĩ kũrora indo icio nĩ njũru nĩwe mũrehe rĩu tũtangĩkorwo atĩ we ndũrĩ nĩkĩo Kenya tũkoretwo na thĩna ũyũ andũ kwĩyenda ũgakorwo no wĩ thirikari-inĩ nĩ wagĩrĩirwo kũrora njohi njũru ĩkĩrehwo nĩ wagĩrĩirwo kũrora mathaa nĩ maraihu nĩ wagĩrĩirwo kũrora ciana citinanyua njohi citakinyĩtie mĩaka 18 no nĩ ũramenderia koguo ndũngĩkorwo wĩragwo nĩ mũigaga atĩrĩrĩ mũcaria na ũmĩrĩte ndangĩmĩona rĩu mangĩambia kĩndũ ndĩrathima na deputy president nĩ aragia ma ĩrĩa tendaga kũiguo tarĩu tene ndũngĩarire mũthigari we nĩ wĩ njohi-inĩ na akamwĩra ndũkũhũrwo transfer nĩ kũinũka tondũ tũtingĩeheria thĩna Kĩrĩnyaga tũrehe Kĩambu okorwo thĩna ũcio wĩ Kĩrĩnyaga nĩ wĩinũke mũciĩ na Kenya kwĩna andũ aingĩ mũno a kũruta wĩra tũrĩ hau he Kĩrĩnyaga na nĩ wekaga nĩ gwĩta county assembly ya Kĩrĩnyaga nĩ ĩrahĩtũkirie mawatho marauga atĩrĩrĩ irabu nĩ gũkorwo irĩhingũraga mathaa certain time na irĩhingagwo mathaa certain time tũranĩtĩrĩrĩ policies iria rĩu irarwo nĩ thirikari kũringana nawe nĩ igũteithĩrĩria harĩ kũhũrana na njohi cigananie na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Mount Kenya njuge tũikarĩre thĩ twĩ county ciothe cia Mount Kenya watho ũrĩa ũrahĩtũkirio Nyandarua na ũrĩa ũrahĩtũkirio Kĩrĩnyaga nĩguo tũikarĩre thĩ ta county assembly ya Kĩambu nĩguo tũkorwo na uniform tondũ tuonaga mũgĩkũiga ũngĩenda gũtega huko no nginya mũtege kinya mũhaka-inĩ tarĩu kwa tũngĩtega huko gũkũ twoe gũtega kũrĩa cikũrĩa kũrĩa gwĩke atĩa rĩngĩ Kĩambu tũrahĩtũkagia mawatho ma kũhũrana na njohi no andũ arĩa tũriganĩtie nao Mũrang'a na Nyandarua matinahĩtũkia koguo andũ aitũ megũtiga kũnyua gwitũ magathiĩ kũrĩa kũngĩ no rĩu tũngĩkorwo na mawatho uniform atĩ tũiga mathaa ma kũhinga njohi-inĩ maya koguo twahinga Mount Kenya yothe nĩ tũrarora na ũrĩa tũngĩhota kũingĩria Nairobi tondũ na gũkũ Kĩambu nĩ tũkorwo na thĩna twethondeka mawatho andũ nĩ mathiaga Nairobi rĩu tũngĩkorwo Nairobi nĩ yathondeka mawatho marikana na ma Mount Kenya mothe tondũ rĩu no tuge atĩrĩrĩ rĩu hatirĩ bata na kwendwo tondũ tarĩu ũngĩrora Kariuki rĩrĩa ciana citũ icio cirakuire Kĩrĩnyaga andũ matiatindĩrĩire no ngĩrora bomu ĩrĩa yahũrĩte handũ seats yoragire andũ 18 thĩ yothe yokire hau igiuka andũ aingĩ mũno no ũhoro ũcio ũkĩrĩka tarĩ wa Kenya
na nĩ ciana ikũmi no ririkanaguo Yes. no haitũ andũ makua 20 no mo nĩ njohi ona ndũreka ndakatari ũndũ mũnene Yes. rĩu nĩ hĩndĩ twagĩrĩirwo kuoya atĩrĩrĩ ũhoro wa njohi nĩ gĩthĩna kĩnene Yes. na rĩu tũrore kwĩ mawatho megũka kũhatĩrĩria no ona nĩ megũteithia andũ nĩ makonaga atĩrĩrĩ Yes. tondũ tũtingĩenda gũkinya mabũrũri ma na nja arĩa makinyĩte ũngĩthiĩ America no wone thibitarĩ yothe ena rehabilitation Yes. tondũ kũrĩa andũ nĩ ma-affectirwo nĩ njohi rĩrĩa rora bũrũri wa Russia Yes. na nĩkĩo ũrona na nĩ ngũkwĩra mabũrũri maingĩ ma rũraya nĩ maroka kuoya anake aitũ mathiĩ makarute wĩra kũu tondũ kũrĩa andũ nĩ maninirwo nĩ njohi na rĩu ũngĩrora ona ta gũkũ gwitũ gĩcigo gĩa Central ndingĩenda tũkinye ho no nĩ taho tũrorete ũkona aruti aingĩ a wĩra tũracaria kuma na nja ona nĩ ũgũkora gũkũ gwitũ kwĩna andũ maimire andũ Rwanda, Uganda, Tanzania tondũ hihi andũ aitũ nĩ arĩa mena hinya nĩ mabektirwo nĩ kanyamũ gaka na nĩkĩo ũrona mabũrũri maingĩ mana kũrĩa America ona thirikari ici ciheanagwo America nĩ kwendete endaga kuga ũũ nĩ thĩna ũmagiĩte mũno na angĩkorwo nĩ wathiĩ kũu rehabilitation nĩ nyingĩ gũkĩra tondũ nĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ mabektirwo nĩ ũhoro ũngĩthiĩ na haha gĩcũa-inĩ na kũu he thĩna ũrĩa wa ndawa metagwo kamũtu atĩ ndũngĩona mwanake ũkũrutĩra wĩra kũu Atarĩ. ĩĩ ta andũ rĩrĩa ũrona anake nĩ anake no nginya gũthiĩ ũrona mũndũ agĩcũnga agĩthiaga Yes, very sad. ndawa ĩrokĩte mũndũ ũrona kinya nĩ arathitara tarĩ robot koguo nĩ ihinda njega Yes. rĩu twarĩrĩria ihũrũ ũyũ twĩna ũtongoria ũtaraconoka tondũ kĩrĩa gũkũ twĩkaga rĩ nĩ kwaga nĩ tũramenya thĩna nĩ wĩ haha no tũtirenda kũmbũrania nĩkĩ tondũ ningĩ nĩ tũreciria mũndũ nĩ ndagatũhe kura kana nĩ agũthiĩ gũthũkia kura icio kana nĩ agũthiĩ kwĩra andũ thirikari ĩno ti njega reke andũ rĩu maigĩrĩrie tondũ tũtingĩtĩkĩra ciana citũ cikue na niĩ kĩrĩa kĩndura na mbana ya njohi atĩ njohi nĩyo thoko mũndũ arĩ na customer ake Njohi no thoko mũndũ. ta rĩu ũcio njohi wa mĩgega andũ acio matakakĩmũgũrĩra rũciũ makuire na rĩu ũguo mũheci arauga rĩ nĩ ndaigua andũ makiuga mũno ici nĩ livelihood tũrathũkia reke ngũrie atĩrĩrĩ rĩu tondũ nĩ ũhingũrire kĩrabu haha wa Ngigĩ kana haha Karura kana Gĩkũni thinacara rĩ thinacara rĩ nĩ ikonomĩ rĩrĩkũ ũrathondeka haha Gĩkũni na ũrenderia mwarimũ ũrenderia ndereba mũcoka ũrenderia mũrĩmi hau nĩ ikonomĩ rĩrĩkũ ũrathondeka ũrauga tũgũ protect atĩ nĩ ũgũthũkia family yaku rĩrĩa ũratinia kanuthu ũkenderia mũndũ rĩ na nĩ wona nĩ arainaina ũũ rĩ mũndũ ũcio nĩ kũmũteithia ũramũteithia kĩndũ kĩngĩ njohi ĩno ũrendia rĩ harĩ njohi ũkoragwo ũhithĩte haha kaunta-inĩ na harĩ ingĩ ũigĩte haha iria ciĩna sticker mũndũ ũyũ ũrenderia njohi ĩno haha nĩ ikonomĩ rĩrĩkũ we ũrathondeka koguo mũheci arauga rĩ haha gũtirĩ gwĩtigĩra rĩ availability rĩ ĩno njohi atĩ nĩ nyingĩ gũkĩra nginya kanitha na nĩ nyingĩ gũkĩra nginya macukuru rĩ ĩyo nĩyo tũrenda ĩyo nĩyo deputy president na the president nothe na nginya counties MCAs nĩyo marauga we have to cut the availability ta rĩu ũngĩkorwo ta rĩu ũngĩkorwo mwana waku arakũrĩra in a gated community na gũtirĩ nginya wines and spirits nona mwana ũyũ nĩ agũkũra akĩmenyaga na njohi ti allowed no angĩkorwo mwana ũyũ arakũrĩra haha Karura haha Gĩkũni akiuma ũguo arona athuri nĩ thaa igĩrĩ na me irabu-inĩ mwana ũyũ agũkũra akĩmenyaga njohi nĩ njĩtĩkĩre no irabu ici ingĩhingwo rĩ uge aca nĩ ihingwo kaita ngĩhingũra thaa 11 andũ mauma cukuru na maũndũ marĩa mangĩ mauma mawĩra-inĩ koguo rĩu tũtige gwĩtigĩra True Crispus nĩwe manager wa this rehabilitation center na nĩ njũĩ no ũtwĩre which age kũringana na andũ arĩa wanakorwo ũgĩteithĩrĩria kana kũmenta nĩ age ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩhutĩtio mũno nĩ gatagatĩ ka mĩaka igana nginya igana tondũ rĩu hau ngwĩciria nĩho thĩna ũkoragwo ũkomeire kuona atĩ ona andũ aingĩ arĩa marakua nĩ andũ arĩa me in a certain timeline arĩa aingĩ twĩ nao gũkũ Kariũki nĩ kuma mĩaka 21 na kwambata gũkinya 35 correct so up to 40 around that period the most productive part of the years of your life na rĩu handa gweta 21 rĩ it's very sad namba age ĩrathiĩ ĩgĩikũrũkaga tondũ ciana ici by the time ũguo tũruga availability iranjia nginya kũnyua aria na kada rĩrĩa ararutire the status report ĩraugire initiation age ya njohi ĩthiĩte ĩgĩikũrũkaga tondũ ithuĩ ta aciari
nitwetikirire njohi nginya mucii twauma kanitha Sunday tumatwaraga ko onako ni swimming ri mathi swimming ithuĩ nĩ njohi turanyua na mutumia nona ciana icio ikona ati ikona njohi ni kawaida koguo by the time mathiĩte mararĩkia high school ciana ici nĩ cianjirie kunyua by the time cingĩrĩte college rĩu nĩ inyuire biũ nĩ ciaremererwo iria nyingĩ ona nĩ iraremwo gũrĩkia universities iria nyingĩ ona mũheci wa mahe bursary nĩ marathiĩ rĩngĩ makaremererwo ũkaigua ma no aheire mwana bursary athiĩ MKU no nĩ aremererwo rĩu aciari makona ũndũ ũrĩa ũngĩ mangĩka rĩ mwana no wa mĩaka 23 nĩgetha ndagate muoyo wake mamũrehere hau nĩho tũrĩ kĩndũ kĩngenetie gwitũ kũrĩa Nyathũna na Gĩkũni na nĩkwambĩtie gũciara maciaro ngĩthurwo ndakorire cukuru hau gĩtagwo Kĩrangari Polytechnic na nĩkuo tũramahe courses rĩu no ngwĩre haha ndĩna poster nyingĩ cia mũndũ ũranjĩra nĩtũrenda andũ Qatar plumbing welding nĩ ũrona rĩu twĩna ciana hakuhĩ 300 nĩyo nĩ kĩndũ kĩmwe toguo Chris Bana eka gũkũ na ithuĩ tũraiga tiga njohi tũrathiĩ tũgakũ facilitate wĩrute wĩra wa moko tondũ kũrũa na njohi nĩ kĩndũ twĩtaga wholesome nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ wamwĩra atige njohi no nginya ũmũcarĩrie ũndũ ũngĩ wa gwĩka mũndũ rĩngĩ kĩndũ kĩmwe contributaga njohi nĩ idleness nĩ kuga mũndũ ndarĩ na ũndũ wa gwĩka no rĩu ngĩmwe engage no mwĩra tiga njohi ũkagũruta wĩra wa moko na waruta wĩra wa moko rĩu kuna wĩra koguo rĩrĩa tũkũrũa na njohi tũkwenda tũrũe na athari ciothe tũkriĩti maũndũ marĩa anake ana airĩtu aya tondũ njohi tũtigwa rĩu nĩ anake athari ona gũtuĩka anake nĩo aingĩ numbers rĩu kinya airĩtu aitũ meho tondũ rĩu ũngĩrora mũno ũgĩthiĩ icio irabu-inĩ rĩu tene tuonaga mũirĩtu kũingĩra kĩrabu nĩ ũndũ mũnene wothe wa itũra ona ndũngĩathirĩte itũra rĩrĩa nĩwonekane ndũraingĩrire harĩa kĩrabu wĩ mũirĩtu rĩu maikaraga kũu gĩgũteitha thĩna atĩ rĩu kuona baba wanyu harĩa na mwarĩ harĩa rĩu nĩ kĩũndũ gĩtararĩ kĩega na kĩngĩrarekereirio nĩ kĩngĩrathire mũno rĩu nĩ tũkĩgeretie message icio wagĩtiga tũgaĩ gũcarĩria haha tũgĩcoka twakorwo na mawĩra ma county tondũ kwĩ rĩmwe tũkwenda tarau he bara twakĩrĩra moko tũgaĩrwo tũhũthĩre machines ta 30% nĩ ũndũ wa kwenja no korwo ũhoro ũngĩ watukanĩe twĩkĩre andũ a moko nĩ tũragĩria gũ-create mawĩra mangĩkorwo tũtikũhũthĩra macini mũno tarau tũima haha nĩ tũragĩria gũthiĩ kwenja bara ciitũ mahiga tũtikahũthĩre matinga mũno kũharagania anake mone kawĩra na hau nĩho tũgũka tũrie mũndũ witũ Crispus atĩrĩrĩ wagi wa mawĩra gatagatĩ ka that generation to from 21 to around 40 ona tumĩte 35 tumĩte the youth wagi wa mawĩra nĩ ũndũ wa maũndũ mamwe marĩa macũngĩrĩirie andũ gwĩkora gĩterenge-inĩ kĩu gĩa gwĩka atĩa gĩa kũnyua njohi ciganani Mheshimiwa nĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ marambĩka ya gũtigĩrĩra atĩ at least mwanya ũyũ wa wagi wa mawĩra rĩ nĩ wakorwo ũgĩthingwo na makĩria gatagatĩ ka mbeũ njĩthĩ no rĩu hawe wĩta councillor rĩ twĩre atĩrĩrĩ gap ĩno ĩna makĩria gap ĩno ya 21 to 35 ĩgacoka ĩgacũngĩrĩria atĩ wagi wa mawĩra nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa mameretie na magacũngĩrĩria wagi wa mawĩra rĩ how do we go about that? Niĩ my opinion nĩ ĩkoragwo ya bit different gũkũ ũhoro wa addiction na wagi wa mawĩra na Kariũki na Mũheci ingĩmũnyita guoko thaa ici tũthiĩ kĩrabu-inĩ tũingĩre haha Gĩkũni tũingĩre kĩrabu kĩrĩa kĩhingũre okorwo he kĩrabu kĩhingũre tũrokore andũ 10 tũmorie 1 2 3 4 5 6 ũigue ũgũkora ũũ nĩ kũbutwo abutĩtwo ũũ nĩ kũbutwo ũyũ arĩ wĩra ũũ nĩ kũbutwo yes kũrĩ andũ matarĩ wĩra no rũgano rũrũ rwa idea ĩno ya atĩ andũ maranyua nĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra rĩ niĩ ndirĩ ndamĩbaĩ mũno na ndeganaga nayo gũkorwo niĩ ndarĩ njohi-inĩ na ndabutĩtwo wĩra Safaricom wĩra mwega mũno na ngĩcoka ngĩingĩra warimũ high school ngĩbandũrwo TSC ngĩbutwo no njohi na rĩu ũngĩangorire harĩa kĩrabu-rĩ ona niĩ ũkũndaranĩrio na kĩ andũ arĩa matarĩ mawĩra Mũheci gũkũ gwaku-rĩ nĩ rĩmwe nĩ njethaga andũ a wĩra akũruta wĩra na nĩma nĩ thiaga nginya harĩa kambĩ haha nona kamũgũnda keho gathũkũma ndethire mũndũ haha ngĩetha rĩa mũico ndagĩrithire mũndũ ũgaciĩ wĩra wa bundi thiaga nona thaa 4 ngĩkinya gũtirĩ mũndũ ingiuga mabundi meho na nĩ mũndũ qualified no ũrathiĩ ũkakora nĩ arutire rock na nĩma nĩ njũĩ nĩ maũndũ moĩ
koguo wagi wa mawira ni contributaga no tiguo the main o uria tugire haria mbere ri addiction ni kindu individual nie ni ugukora ndiranywa na ndi muthomu na ringi ni kufutwo futitwo nie ni ugukora ndiranywa na ndi muthomu na ni wira itari nona andu acio ari ni tofauti ekei tutikamekirage othe group ini tukauga ati ni mawira matari central Kenya gwitu kuria Nyeri for instance ni kwa majani ni kwa kahua na ni ugukora andu mungetho maikarite ugu kwi mugunda urenda andu agwekate agutua no andu no maumire Meru Rwanda na Burundi moke meke ate ni nio mandikite no anake itu ri matiraruta wira no ukimoria ri MCA okaire makumwira muheci gutie mawira tuhe kindu ona muheci akimwira hena mawira na guku ri aya jabo tubute cia maitho na cietagwo cia maitho so ni hau ha mawira ni important no ni twambe tuthondeke andu aya tondu riu ri ti njohi maranyo ni tugire ni murimo ore tugire ni murimo koguo andu aya kono twambe tumahitukirie program teo ya muheci mambe mahitukire rehab mambe mahitukire program teo ya Pastor Dorcas mundu ona oko ni guthii Qatar orangire ona oko ni Dubai ri akorwo ni muhonu na ni njira gaciari Qatar na Saudi Arabia ti rehab ugutwara mwana waku ku na riu njohi ciku koguo ni ambia thondeko oko wena maundu ma kimuci oko wena maundu ma kimeciria those underlying issues ni ambia hone ahona ri uona agithi ni aramenya ngithi mundu sawa ndirete kanina akiuka ha ndituka handu harapo mwako na rugoko na ndakora andu marutitwo kawaku aria marakoroga aingi muno to ndona ni tari kuma me kuma no ngirora guku twina local population ni ngiruta wira ucio no ringi ni undu wa joizi kila ciikani tuma mundu atuike wiki tondu ona mirire itu ndikoragwo imiega tondu tuika psychology twihe kindu twitaga Abraham Maslow uguo ni kuga atiriri mundu wa njohi ri ungimuhe igana rimwe ri thini wa Abraham Maslow tuga iyo ni cio cia mbere we njohi ni wekirite mbere riu wende kuria wega ona ndekwenda kuigunda wega ona ndekwenda gukoma handu wega ona ndekwenda kunyua toru icio nicio tuga cia mbere na the moment waga gwikirira irio na murire waku wega you become weak koguo wira umuritu ri ndwihota na nikio riu kuona kuria hihi thina ucio wa njohi utaingirite muno ri tondu ni njikite kautwiria kanini ri andu a moka kawagwari ni amaikoro memite icagi-ini na kuria Western na kuria Nyanza ni moka kuria koguo indigenous cia tene kawagwari aingi ni magithukiti tita rota guku duwe aingi ni maknera makoro maimite na kuria ugacoka ukarora maburi maya turigicĩirio nĩ Mũkenya nĩ makoragwo na kĩndũ kĩrĩa twĩtaga instability Rwanda Burundi Uganda rĩu magakorwo Kenya ithuĩ economy itũ nĩ njega kũmakĩra rĩu kũrĩa kwao rĩu tũkiuga thĩna wa wĩra kũrĩa kwao nĩ mũingĩ na gũtirĩ na mĩeke mĩingĩ ta Kenya Kenya ĩna mĩeke mĩingĩ rĩu nĩkĩo ũrona nĩ aingĩ ningĩ gũkũ na moka kũrĩa kwao rĩ matirĩ na gĩthĩna gĩkĩ kĩa njohi tondu oria twina bururi urakura ri rugirwa bururi wake tarugirwa gutu ni gukurite kwina rami the more agi rami the more agi adwiki the more agi adwiki the more no tuge economy tuliroka wega no na yogi kuraga ni roka na mathina ma urona riu andu ari akuria ri to mati na thina to twina gwajo ni magoka guku na nikio ona ni marahota gucindana keituwira tondu riu nie ni nyambi ndethukia koguo na kwere giciko kiria njikie kagoto ndingihota muthenya mugima tondu yakwa ende twakaga barero ya kuma kuria gwitu nyathu na guka gikurito nginya wa ngiri tutwambire kaga tubitari babist ino yarikirio ni atumia tondu wana kimeguka umuthi kaingi mari hawo juma mwa mari ha juma matigacoka mari mundu agoka mbeca ici ciekati riu contractor ni akorwo na thina muingi na baro kona ni arugama tuthiri passport ni affect na ni adirire twagire kubiakana mieri 6 tumekina hakuhi mwaka tondu no igo twina thina ucio riu atumia ria mathomithio wega tondu thiku cia mbere uthomithagio utugutukania na gukoroga riu atumia no marikirio haga athe mundu wetu Christmas tikwega mheshimiwa kwisi ena experience atire turaniete tugika kwa bukuri ni tukure andu aria managerera karugano na matutaririe wega
uria mambĩrĩirie na uria macokire kũrĩkava itemine itu rĩa kwendia mwĩhoko no tutanakinya hau tũgĩũka gũtiria atũrani atĩrĩrĩ atumia aingĩ nĩmonekanĩte gũkorwo magĩcahithio nĩ njohi ici ngananie atumia aingĩ nĩmakoretwo magĩkaya kumanagia na gũkorwo magĩthika ciana ciao athuri makonekana gũkorwo makĩgirĩka nĩ kĩũria tũranagia mahinda kwa mahinda dawa ĩrĩa ĩngĩhũthĩka gũtigĩrĩra atĩ nĩtwahũrana na ũndũ ũyũ wa kwendia njohi ici ngananie Mount Kenya ũngĩheo ka opportunity which are the main steps where with a manager wa this rehab center ũngĩuga tũkũhũthĩra kũhũrana na njohi ici ngananie nĩ itairĩ ũndũ wa mbere information is power. Correct. Ko sensitize the community. Hiyo ndiye ufataire kwa ile ya mbere. Nya tutanajia kuhinga irafu icio. Although no igethi hand in hand. Yes. Community ni fataire ya be enyite atiriri. Njohi cire niki turacihinga. Niki irafu ici irahingwo. Niki turauga andu mathie rehabilitation. Niki no nyui wa njohi ka ni kuri difference yo nyui wa njohi na addiction. Na ni wega community oria njugire hane ta campaign iria ciekirwo 90s uhoro wa HIV na TB ni wega community kanyita atiriri unywe wa njohi ura affect family affect uri ika affect the society affect uri ika affect the whole economy. Yeah. Na at the end of the day manyite community nyite ati tax cito nicio ira coka gwika ati kuhuthirwo wodio ikiambu ya andu acio andithiri ndagitari uri urathi kuri no tax cito na acio uri wiko dawa icio irahuthirwo no tax cito na andu acio ko ringi ni mamenyaga ka ni matiritetwo horo wa njohi nona tutingiari na thina ucio ni wega community kanyita why are we doing this. So for a long time government yokaga kuma iguru igoka twirite mugwiko no at least right now ni ndrona kwina a lot of campaigns no nyende ginya kuona maybe MCA witu akiaria akauga andu akaru ageta no kone baraza makanyitana na shifu ore mekaga magoka magatwira njohi ino turahurana nayo ti economy twetha guthukia niki atumia makahe opportunity makauga mathina maria mena mo magereire na wathuri makaria you know you bring everyone in. That is number 2. It should be no ne kila mtu dekahane ati dekamufago ga thirikari against the people ikoro neto ni kila mtu elda age kuyu moke na omali othe hamwe andu akanitha moke mauge tungiko madagitari nao to gukire na madagitari kia buna Mount Kenya ni makauga approach ino ni no tumitware yo nigetha ndigakorwo tu turadiru na supply ya njohi pia ni turadiru na consumer oyo ni murwaru kogo mutikamunyite mumutware cell nona naho hau borithi ekero borithi na inyire ukai mutikanyite mundu uyu to ni aragwa mwamunyita ri mutware ikuria rifaro mutware i dipitari na KMCA the dakugite dipitari iria cinge korea ciina the capacity so those are some of the steps ni ingeheo kamwe no getho one shoke propose icio igiri haya mundu gitumutuka gutigana turanyeterero tutakondoria mundu Christmas wega ni ati ni ukoragwo ground na no wonete maundu mena ringi ni kigiriko muno hindi iria gwakinya handu ati mbeũnjĩthĩ iki ni marakumanagia na unyui wa ndawa ici cia kũrebia hamwe na mĩtaratara ĩrĩa wambĩkĩte ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ wathara andũ aya kumanagia ũndũ-inĩ no tũrĩ ũhoro wĩgiĩ mashinani kana project ya mashinani ĩrĩa ũkoretwo ũgĩka na nĩ ĩteithĩtie. Those are some of the steps. Aya mangĩ ma makinya macio nĩ ma ingiuga atĩrĩrĩ already methina-inĩ ũrĩa rĩu no njũnde tũcoke cukuru-inĩ haria ngugito kwiragwo njuguma ndukai kuriro-inĩ haria kuriro-inĩ riria urona gukirwo anga kimara kama simba ti mundu uria wikira vura atagetwo ni mwana uria one atiriri uyu urorerwa TV haria ri ati anywa nyamu iria agatuika imara kama simba na nituwe tutuika imara kama simba unakuwa muhabibu ukerwo kiria wengi makakagiri na kaumukega iki ugiri agigigero keep walking na jenyo na amanyo batio tako ingibora kamuma ke hau no manyu batio tako rwamana ko kamuta mu mada iyo kunyo na no me vino wothe wikuo wa njohi mathina ma moroka mothe lekitugerie kana no tuhote ku introduce topic thiini wa ciana citu
nitwagerete kurecia rai no ru nitumene hie tutie gutuika no ya guthoma ciana cituke ndeke ru tuigerie nikugerete kureho na program ĩngĩ etagwo social ethics and studies ndeke ru tumorie atiriri wanywe njohi these are the ibia maundu mako mano gure kindu kimwe gitumaga hindi matucinde muhindi athomithagia mwana wake maundu mothe tondu githomo gia gukitwarehire no uhitukire kirathi ndeke turehe githomo gitwitaga wholesome education ukorwo ati wina mathomo ma cukuru wina mathomo ma muikarire wina mathomo ma muturire ati njohi ni ukumihituka hau ndio kana nona muhindi agwite na ku thie pass class thie tondu na ndio kana yo ya hindi matithia boarding school ndio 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 muno na ma tukatuka pale boarding school ona national tondu musiario ni enda kumenta mwana uyu kumekana kanini kugo asiri tondu ikiuga tutige gutwara cukuru twiciria ni twatwara mwana cukuru mwalimu ni amutikira kia ikara nake na ninyi na gastyle kwa gekega ukona ati nie ukoni ndutawira uria ndutaga ndare mwana wakwa on board na twakurania nake kimitugo kimwiciririe kimukurire ati ni nuretaga akorwo ho ni agahota gutake over na ni agakona mitugo miega iria nie nyambite kumuni tondu ciana nyingi citithomaga no ria cirerwo cithomaga no cirona na niho maturite na kureka urukani twathaka na ni wega kanitha tondu wa kanitha na nikio ni ndio kanitha cia building ngithi kanitha yu cia mature ni wega kanitha tutiga consider tu wakama kanitha urutaki ujuria mwega ni gukinyiria andu aria morite na tungimakinyira atia twambe tumetikire tondu ucio niguo wira ingiciria munene tari andu aria angi awaria na waithiramu ni megutuhota tondu runa family icio ikinya mundu yagia atumia onana kage ciana ta kenda tondu pe uria mathomithania uhoro wa kiria twirurikana ni tutigite njira muno ya kurora maundu kinya ni tugona mekire ya maundu tutigakore tura concentrate no ndu atire Christmas turi horo wigi rehabilitation center rehabilitation center ya resolutions recovery center ikoragwo i 3 months program eri etatu mundu agikorwo ni okana thina wa njohi kana thina wa dawa ingi ni tukoragwo na that 3 months ya muno akorwo akireflect maisha make no undu wa mbere ora twikaga tuhuthagira approach twitaga bio psychosocial bio ni kuminya ati ni turarora maybe kihumo gia kule kuya umite ri hena history ya uhoro wa njohi ngetha tumenya kana already wari at risk to kurora ugekwo psychiatric assessment ngetha umenyeke uria tukugaga ringi no ukorwo na another underlying mental disorder ka mental issue tari ngi schizophrenia ka bipolar ikorwo niyo irakuigira ki ukorwo we ni uranywa muno kogo he ndagitari uria ukaga no wake Embu County tago Dr. Sheila agokaga gwika mental assessment within 24 hours kuma hau ndagitari ni akuga ni ogwikwo liver function test na kidney function test yoneke iniria nduri na kidney hizo cia kuihana ati nigetha ru umenyeke detox ya jie igukuruta toxins iruto mwiri na within 1 week ru ni ugukorwo stable ni rahota nginya kwaria amwe mokaga nginya matakota nginya kwaria nginya kuria matirahota uria muheci ugire ni affectagwo nginya gastrointestinal njohi affectaga every part of the body tondu njohi ni fat and water soluble utire cell tangira mwiri waku so we call detox riu nginya ni ukota guikara thi the most important part ya rehabilitation ni kajia what we call psychotherapy riu ni counseling wina counselor waku one on one ogwikara nake hari mieri etatu o wiki ni mura meet kana even more than a week kuringana thina waku mukaria nake uhingure ngoro maundu maria ringi mana guthumbura maisha-ini kana maria ureciria nimo maracongera gwika ate kunywa njohi na twathiathia mweri wa keriri ni twikaga riu the social party egoka tugeta family tugaga o ni murimo wa family koguo inyuothe family muri arwaru umwe ni wetu nake guku ni murwaru na nyinyu othe akamu infect ona
tondu nikio ona aciari matirakoma mutumia ndarakoma nitumwitaga nigetha mugoka na inyu tukageria kumuthomithia murimu uyu uri uhana atia na inyu mukaria nake akehingura na thigita rimwe tugeragia kumwita maita mere matatu nigetha by the time umere nini muonete inyu already ona mwana wanyu mumwitikira agithi kuma ni tuthondekaga exit plan oria muheci ugatiriri yes ni akihona kana agwa ni agutiga njohi no kuma haha aracoka haria muci aracoka guthi guikara kambi aracoka guikara utari wira koguo ni tugeragia muno ati akiuma haria akiuma guku ri hena undu arathi gwika na ni tuonete aingi muno tunyitiriire nginya moko na program twitaga aftercare iyo ni twitaga ya mwisho ona akiuma ri ni tumaroraga nginya muci athi guikara ku kana reka atia ni kanyumba gukobora ha tariu na kuri umwokoborete kanyumba haku na arathi cukuru ano areka counseling ni turamurora nginya uria arahuthira bia ne sawa muno. Haya, thank you very much. Mheshimiwa kile kiatirarikia na kigo Joy yana tuma tondu ithiria kwa igoro yana tuma kinyere mundu ingire tumituini twakuia tondu no nginya ni irabatara muturire waku wakora nginya muthuri ni endirie thaburia ni ambirie kuhunja nyumba ni ambirie yani ni cumbagira kinya mundu akarigia guthie njera ni tondu addiction ni kindu kimwe kigoro muno ikigoro kumaintain kuo ni ihinda riega turwina uria turarwa ni maundu maingi turarwa na no tukiri andu itu turi ona mwihoko tondu gukire maburu mangi maigu imatwikire ego maburu ma control abo ni drug peddlers ikijenda Kenya ikinya hau kuo tituri he andu itu mwihoko na twamarutira wira na mona mawatho mau twahitukie na tuoka matika negene andu a njohi mani ma mero ma tutiroka kunina biacara ya njohi no ni kwero urute wira na mufango turudire wenderia mundu ndae muciaro cine njohi hau no ina watho riria wenderia mundu thumuri ni wendia na nikiguregwo no nginya tucoke kambuni cithondekaga macini njohi cia cirorwo ni kegs tutigakona uciana citu twathondeka thumu koguo ria turathondeka ri ni gukorwo na kiriro no na kiondu ni magacoka mone ni undu magatweka. Haya, thank you. Riu witokorwo he mucii mwiroreri wakwa na ni urarigwo kana kwina mwihoko. Haya, tumana mundu gwitwo Chris no ria ni mundu akiuga ati onake ari uthini wa kindu tungiuga ni njohi no ni acokire kirikava na thaici no rugamirire rehab center no tukire thaici rucini ruru mheshimiwa idini mugatiriri ni mathiete na mbere na kwambika mitaratara itiganite ya gutigirira ati ni mahonana na njohi cingana na makiria kampeni ino yonekanite gukorwo inyitithitio thinga riu ndwenda twambe tuikirie tugicokererie na mundu onake wanakorwo anyuite na riu agacoka riu gutwika ati we niwe uraheana rugano rwake na rugano rwake rwakorwo ni ruru ruracenjia miturire ya andu na makiria aria monekanite gukorwo manyititwo ni undu uyu koguo na gitio kinene twambe tuikirie tugetikire guthira mitambo turakinya na njira ya imwe kwa imwe kuma guku mwena wa Resolution Recovery Center ari rehab center ya tukire guku mwena wa Wagigi guku ni kaunti ya Kiambu na koguo tugetikire guthii kuraihu ni turacokereria. University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering cultural exchange, collaboration and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke.
uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera kivugo mugwanja 572 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Tere, mambo ni mawili, kufikisha, kumwaga na kurudi. Kulala ni mwaka mpya. Muka we mse. Nini mbaya? Wewe kwani wani vile dereva anaendesha gari vibaya, lazima tususe. Anaendesha gari na kwa simu the whole time, hata angalia barabara. Kamisheni dereva tusimame. Wewe dereva wewe, mwaka iliyopita peke yake watu zaidi ya 3,000 walipoteza maisha yao barabarani kwa sababu ya tabia kama hizo. Hautatuangamiza tukiona. Naomba msamaha, tampeleka vizuri. Si wameomba msamaha. Sasa tuende tusafiri kwa mwendo wa aste. Dere Smart hufikisha abiria salama. Ujumbe huu umeletwa kwako na NTSA kwa ushirikiano na European Union. Haya, gatho cia mwanya murero wa Muthingi TV na atakire gatire ho mundu gwitwo ti Christmas na mundu gwitwo Mheshimiwa Edinari Makiuma haha ni makoma tutariria ati thegia mundu mamwe na makirio ndio wayo wa jogi na dawo cia kurebia kiuria kiria toko tukirania ni kuri na mwihoko na makiria hari wewe ho mushira kirorera ugakiuria kana hari na mwihoko wa mundu maya mothe ni wega riu tugakimenya ati kana twakwa tukiona andu aria mane kuragiterenge-ini giki na makoro magakia kana makoro makiuma ero magatuika ati niyo migutura maheanaga rugano rwa kuga ati nima muthia ni hari na mwihoko bwe muthe goko studio na mundu ugwitwo ti kana dina ndwira mundu ugwitwo ti Bena na mundu ugwitwo ti Ken na aria mane kora hatikaini ya gukora minyoro-ini ino ya dawa ici tugiuga ni cia kurebia na muthia ni macokire ikihota ukiruta minyoro-ini ino turakiuga na riu makoragwo makiina rugina rugano rugi. Karibuni sana ageria kwa Muthingi TV mweka mwikigaka ugeithanie tutanakigira directly to na mundu gutoke nithaithie muno. Yes. Njitagwo Kennedy Mucuru wa Werũ na thirikari mbrathari. Yes. Na miaka 5 riu mieri 3. Yes. Na tuwiki na mathaa 12. Yeah. Good. How about that? Bena, yes. Muroreri, njitagwo Bena. I'm a grateful recovering alcoholic. I've been sober for the last 7 years. Correct. No johini kana dawaini kanire kahinda ka miaka 10 good years wale in addiction. Atiriri tobi hana mundu bitoke recovering addict sorry ne kubati recovering drug addict ni kubati really each and every day we live a day at a time. Kuga we live a day at a time. Ikiwamo the day overconfident at the down. No this is not hata kumanage jogi. Yes. Kana no manage kutumira dawa ya dawa. No kuga the recovery ni ku abstain ya Yes. Kugo ni recover ka on the foreign. Toria tukienje hare tojagia a day at a time ri muthenya goko gatuika wiki cigatuika mweri mieri igatuika years. Yes. Kugo ni recover each and every day. Yeah. Mundu gutobena no atuweta 7 years. 7 years without anything. Exactly. How has the experience been? Experience yako kwetu hana tia. Nigatha fari. Yes. Na nijura yukaingi muno ni atu. Thafari kauga koretwo kaigua na atia. Na ansa gana aje ya kwekora kwenye.
Dimeraga, life in addiction is hard. Life in sobriety is hard. But you have to pick your hard. Yes. Because mathina maria mundu wa kawaida ra hitukiro on a daily basis. Yes. Not right hitukira. Egwaga bia, egwaga ke. But recovery gana sobriety kedwe fundithie niriri. Ni ati we kidu gitagwo acceptance. That life will happen. Yes. Because he had koraga inactive addiction, gana inactive addiction. What used to happen like kedo gana something will happen, and instead of responding, I used to react. The moment we react or reacting with a lot of emotions, gana a lot of feelings. Yes. Lakini right now with recovery, I have a choice. I can either react or respond. But this time around, the Koraga, as much as little these situations, kawaida on a daily basis, I respond. And for those 7 years, what has been keeping me going, one, always, I'm in recovery. Good. Na being in recovery, dina murimu tagihona. Na the only way igeka as far as murimu is concerned ni kuwa manage. Ate again, wabiririe uhuthiri wa dawa mokore kana at what age? Ndajirie utumiri wa dawa ndi munini muno na ndajirie ngithaka mubira na ni ndajirie na ndio wa peer pressure ngithaka mubira ndi sofa paka ni ndari na influence muno ya thaka Wa sofa paka FC under 23 twari na akina wanyamo agiuka thakete de abinanda Ezekiel Akwana John Bobby Ogola riu au niho ndajirie guthia na andu ngakorana na andu a Mathare United na ni ndi sofa paka no ndenda tukuru kirathi kimwe riu gathia kona ni maragura Guinness ndona no ngeona bado I'm not good enough ni fatairi na ni ndanywa tao ndajirie ku experiment the under 16 and 17 na ndari thukuru correct riu hau niho ndajiririe na ndajiririe na viwango za juu ndajiririe na Joyce Masefe mwaka wa ida banyuaga na no ndathaka mubira hau niho wanjiririe hau niho ndajiririe Joyce thabari yo na gukorwo na ici sifa ni ndendaga sifa kundu guothe ni ndironekana ndathikira futa Monte Carlo rege guo ni ndirenda ritoria kwa riko hare DJ akiuge kire gweta get in the house mkono juu ndiri mundu gwitwo Bena. How was your life in addiction? Mutoro wa addiction ni wahana rati kiuria kimwe kirito muno kundurire dina like 100 answers but I don't know what to pick. Not the best answer ikikuhenitari. My life in addiction, this is how it felt every day. Yes. It is like having a body that is willing to fight but with a brain that is begging to die. Nemani dreda gutiga no ndingĩikara maica itarĩ manyamwĩra kũndũ gwĩ kanyamwĩrahe kuna void in a field and I cannot live without that void na hau nĩho rĩrĩ nyendaga andũ ma understand exactly whatever there is a difference between what is addiction and what addiction does and how well do you understand it because kila mundu igaga uyu ni addict kiara gipointa gukua addict no ni mundu ikigiteri to understand what he goes through on a daily basis. For example adore maranyire na marate maitho kirinyaga gutire mundu na mamarakwe gutire mundu oumire mucie kiroko kiu kana hwaini ucio akiuga atiri umuye nguenywa ginya maitho mo kana gana ni kuikora mekora. So basically my life in addiction ilikuwa that being caught up in that vicious cycle of addiction ati umuthi naira kana na rucio utire tofauti good na two no jeke kidu yove provided I get my fix because iyo morani ona tari joy but for you it totally means something else. Haya, hore ko ndo wito Bena atake Ken
some of the things iricungagirira andu makorwo makĩnyua ndawa ici na haha nĩho andũ aingĩ moragira nĩ atĩ andũ aingĩ matirĩ ũngĩikara thĩ na mũndũ wanatuĩka addicted, there is something that triggered the addiction na gĩthũngũ nĩcio twĩtaga underlying issues na maũndũ macio nĩ monekana kana andũ aingĩ mationaga gũkorwo kana kwaga kwarĩrĩria ũhoro ũyũ tũkiuga nĩ underlying issues. Ken, age bracket yaku warĩ very young, that addiction ona hĩndĩ ĩno twakĩrĩtwo gũkũ rehabilitation center that age is very young. Underlying issues ni umwe wa maundu maria matekagĩrĩrwo. But how does that cause addiction, you know, kana drug usage, you know, carried into addiction, the underlying issues? Underlying issue umekuta tereri. Ni gukoragwo na tundu turia tuchangagia. Tari nyingi kwira ndajirie hade ndari experimenting. Yes. Ni umeho ndajirie kugura no igo ndani wa wagine. Yes. No ndakinya hade my mom passed away in April 2008. Ni akuwa mami witu. Ndiye na mundu mami witu. Yes. Niĩ mami witũ akuire o rĩmwe ndiamũmonire ndonire gĩkuũ gĩtirĩ kĩa happen nĩ ndĩ kahĩĩ karĩa kanini gwitũ kũrĩ airĩtu kenda mami nĩ akua rĩu rĩ nake baba witũ rĩ ndiamenyaga nĩ mũrwaru tondũ nake nĩ atee mũtumia wake nĩ anjia kũngrieve nĩ anjia gũthiĩ gwetha wendo wa mũtumia gwetha wendo wa mũtumia kũrĩ atumia arĩa angĩ nĩ andiganĩria rĩu niĩ ngĩona ndarigwo nimebaki na nani niĩ ngĩthiĩ ngĩetha mũrata kumbe mũrata nake nĩ Njohi nĩ mũrata mwega tondũ wa mũnyua ndangĩkũ disappoint no rĩrĩo rĩu ngĩona mũrata ũyũ nĩ comforting mũno niĩ ndanyua nĩ ndĩratuĩka mategere gĩthiĩ ũguo nginya ngĩintroduce kwĩ ndawa ngĩona gũkũ nĩguo kwĩna suluhisho rĩu andũ manyona makauga ũrĩa mwana arĩ mwega mũno nyine kuo muoyo arĩ mwana mwega mũno mũthaki ũthakĩte mũbira agathiĩ trip agathiĩ Europe kĩĩ gĩgũtũma no matiamenyaga what I was andũ mona hata okorwo nĩ luxury rĩu haha ndaingĩra addiction andũ mona hata arĩ mũtũrĩre tu ndĩrakenera gũkorwo but they didn't know I was suffering. I was mourning. Matiamenyaga nĩ ũndũ na niĩ ndiamenyaga baba witũ nĩguo atekererio wothe na irĩtu matekereria ũndũ ũyũ nĩ wa mahit ona mathiĩ gwetha comfort kũngĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndacokire kwĩmenya rĩ nĩ ndacokire ngĩmenya andũ aya othe arĩa thaa ingĩ ti wega kũmarigit o mũndũ nĩ arĩ ga story gake karĩa akoragwo ahithĩte aciari akahitha brothers akahitha arata no nĩ akoragwo akĩenda kũgive this story no nĩ agaga mũndũ wa gũikara thĩ nake amũthikĩrĩrie. Correct. Underlying issues mũndũ gwĩtũmbera ũngiuga atĩ underlying issues kuongerera harĩa my brother iga no nĩ kuongerera kaũndũ njuge atĩrĩrĩ the sad thing nĩ atĩ no ũkore mũndũ in addiction no bado ndarĩ ara establish his underlying issues na nĩkĩo wonaga mũndũ nĩ arehwo rehab ya kerĩ ya gatatũ na mũndũ ũcio uma no ararĩ because the moment auma gate aumaga na a lot of unfinished business nioka itomuhe everything equip no yeye mwenyewe ndekete rĩrĩ ũthuthuria kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩkĩ gĩtũmaga of all the vices nĩwe what is feeding na ũngĩenda ku understand wega kuhusu underlying issues njĩraga andũ picture of a tree ona mũtĩ. Addiction is just a projection, a branch, no underlying issues in the roots. No get a good deal na any problem kana get a gutema muti ucio. Ũngĩtema branch ĩgĩrĩ kũgera. No ũngĩtema mĩri nĩ ũguo. Yes. No mwaka wewe one as a counselor, two as mũndũ go through addiction to identify what are my underlying issues. Now it might take a long time because I begin makoragwo in that state of denial, in that state of confusion, and if you are kia bia while you are self-awareness, you must be aware of what you are going through. Correct. Like he went through loss and grief. Not until I identified it was loss and grief that was pushing me into this. Yes. That is an underlying issue. See, I was here in the shame, doubt and guilt for 10 years. Yes. Now until get the rehab, get what they now put to joy actually. Heck, you don't care. Heck, you don't get the yes. Here to my ultimate yes.
And up to now, 7 years later, I'm still working on them. Wow. Because it is a state of continuously becoming. Digigati 100% I'm done with shame. Yes. Hapana. Yes. Guilt, hapana. Doubt hasa. It's a continuous process. Good. Kuna psychologist anaitwa Gutuanga anisemanga, there is no change without acceptance. You have to accept first. You have to accept and Never change happen. iti mahinda maria maku atu mundu loseni grief mukaigatia kiarire kaundu kau kamume asa nimekiarire no niethirwo mundu ona angiaria nake eitu nona niguo tukimenyeterere as much as niara mundu uyu ni hamimuit sana ndio tuweze kumsaidia Atebe Ken niki gikicungagiriria this addiction igathukia kindu gigwitwo mbere careers because Christmas neturire wega Christmas anekora rugano-ini rwa ati nginya andikitwo nginya ni Safaricom agicoka gituika mwarimu no atiro horo wa career yaku iria wekaga ya football addiction niki gitumaga ithukie nginya career yaku what is this in addiction na playing drugs iria iratuma nginya career yaku ituike ruini ni haria niyo na ndigagwo ri tondu ni ndagereti indo nyingi muno ni ndirathaka mubira ni ndauma kuria ndakiumire mabũrũri ma nanja ni ndoka ndacoka college ni ndathoma no ndauma harĩa nĩguo njũke college niĩ ngĩrĩa mũgũka ndingĩahotire gũthaka mũbira rĩngĩ nĩ ndanjia kũrĩa mũgũka mazoezi kuma Mathare no gũthiĩ City Stadium ndĩrokĩra ndĩraigua ndĩ mwĩrĩ nĩ mũritũ ndĩrakinya njereirwo magũrũ nĩ manjia gũtuĩka mũndũ rigid nĩ wanjia kũhema mũno the next thing the team will give you a release no waheo release waheo release ugathiĩ ũkaheo mathabu ũkahũra mathabu atĩrĩrĩ mama na nĩguo ndĩrarĩ timu njega rĩ nĩ ndaheo release rĩu guiltiness ningĩ ya gũkorwo atĩ nĩ ũrũmire timu ya Sofapaka na nĩguo andũ maragũtambũrĩte wacha nikunywe kwani iko nini umeanza kukunywa ugĩciria nĩ wanyihia nĩ wacoka college by the way ni demotician by profession nĩ wathiĩ nĩ waruta wĩra ugakinya handũ rĩu no nginya ulewe na marafiki na andũ rĩu ugakinya handũ nginya makanjia wako nĩ mũndũ superintendent huyu mtu afai gũkua hapa sasa huyu nianyuire mũno na andũ mabataire kunyua the right time rĩu unaona kũu nĩ weherio ukaona rĩu ukanjia kuga atĩrĩrĩ niliacha ball nikapata profession poa tena huku nimechuchwa ndĩrarora njohi ũrarora rĩu ukanjia kuona nikakuonewa ama sister zangu waliolewa wakaniacha mzee akaoa tena akaniacha okay do give or harĩa ũrathiĩ you're not performing rĩu waga perform na gũtirĩ pa kũndũ ũroywo people they have started noticing you are alcoholic rĩu the addiction irathiĩ hand in hand ukiocha ball huku ukichujwa unaenda unashikwa na hiyo guiltiness unaenda kukunywa ukipunguza kidogo ukipewa chance hapa pale pengine wakinotice wanakuweka chini hauwezi kuwa stable mara moja Luga viugo kinyaru it's like you are non-professional what you could be professional good du ohana ugo career kutana tayari ugo egathi ugo ukoya career ya wishi tuta enye horogamira hau mundu gwitwo Bena tuhe hegie career and addiction indo ishigiriti ngiranaga root cause niki na maybe you can tell us a bit of your story okay jambirire jigirete you must first of all understand what addiction is and what addiction does. Secondly, the moment una prioritize addiction, overriding everything else. Like the moment utaiga nejo, ithafuria kwari yothe na addiction ya kiki. Yes. Alcohol kweli, bangi kweli nini, itakuwa my first priority. So it will override everything else. Yes. Aitambui career, aitambui nini. I'll give you a very good example. I will not get into detail so much. Lakini I was in campus, nikisomea journalism and mass communication, I dropped out. College, I dropped out. My way, I dropped out. Lakini the most important thing is, I'll give you a very good example. Simple. Yes. Heri mumu gusemania na musiari na wenye tarukire muno na kuiguire ta muno yes na akunengiria kurefie thoko ure mufuto correct no way wanyita ngiri yo hakiri ciaku
first of all girio ego wa kutiki it represents something else marame na egi lakini the moment gira ego wa kutiki Yes. Two, mimi nilikuwa natumia alcohol as my consultant. Kwa hivyo ndiko ambao tunaweza kuogopa bila kaloko. Na kiulia kia mbele because addiction may prioritize override everything ni takora mufuto yo gutiwona beza sina kwa kwa hiyo unadhani thoko ningeweza befuto tunaweza kwenda kuta driver 250 na rodani kumera ile befuto kwa hiyo zaidi hadi unasia kwa At least tuona something else. Right. na tuone tunasaidia career ni muduru an addiction and there is no way you can balance it because at the end of the day there is this drive kwa muduru aratere hakinye to a point where tia yo kakiri aigua gatha kende dana ba ikumi itakidukira mwe we todi ukaya ndio kogo yo ni addiction kogo na wira uroja ta ikumi ne mwe kinya dasirana ukiingira ndukiingira wi soba kundu nurake na wina withdraw and everything na ni makumenya kogo no so there is no way you can control it and mostly you can never outwit addiction. It is very good at what it does. It will always give you a reason why you need to drink. Actually, na mundo wa in addiction anaweza kupatia next excuse why they need to drink from Monday to Sunday. Omuve ni Monday ni kiuranyo ni roko ya ira turanyo na muno ne Tuesday te kora jikarete unaenda te gutire na aditi ma ne Thursday tusemanie na uria jira tuiga ne Friday akire Friday ne Saturday asinadi rapa kwa mood ne Sunday kwena alikiko wikidi ya bila tu mudo to zo ukirutanira Ken, the next thing Dolivera career kuneagwa and now the last option we nayo ne kuigira into that wishi na ndũraingĩra wishi-inĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ wone mbeca ũthiĩ haria already you are an addict. Give us that story. Na ũrĩa hathiaga ndiamba kwĩgũrĩrĩria harĩ ũyũ ariarĩ kwenda kuga kwanza kĩndũ gĩtagwo addiction nĩ very powerful ũngĩhota gwĩcinda hinya nĩ ũguo nĩguo njĩtĩkĩtie na haha wici niĩ nĩ njĩraga andũ aingĩ nĩ ngoragwo na stages igĩrĩ cia wici niĩ kĩndũ kĩa mbere ndamenya nĩ gũtirĩ ũndũ ingĩka ndajirie kupenda mĩcinga kanyũmba nginya kĩa maiko ndaingĩraga ndaumaga Mathare North ngaheo mũcinga ngakua bagi ciakwa kawaida ta mũndũ ũrathiĩ game kana zoezi mũcinga ndĩrĩ ũtwara buruburu ngaingĩra kĩa maiko ngoya mũgũka ndanja kũrĩa kamũgũka ngapendol mũcinga ngatwara kanyũmba kana mũcinga ndũkũheo na akorwo nĩ 8 kana 1000 nona rĩu ngĩanjia ndiamenyaga wici no nĩ ndakinyire handũ ngĩona kũrĩa rĩu mũcinga ũyũ ingĩkorwo ndathikana baba witũ tondũ umĩte kwa defense forces na ona mami othe marĩ from discipline